Are you ready? Tuendelee matusi. Hiyo na ilikuwa rehearsal, sawa sawa. Harusi ni kuenda kwe. MC anafanya kazi nzuri. Usinichoche. Msanii alipo DJ Josh, roll it down.
makofi ya Yesu ya juu. Wakie muthenya mweta mithenya yenge Ikwadi moya horo na nina bangeni Makiuga marenda manyandike wira Imoria tena niye dikire muthoku Oho makiuga ni maiguite rugano rwakwa Na musara ni moe ni ndirabatara Kwoguo ndike ni ndirabatarika muno Ndio thimo yao ngigua ni aregeka Ngai wakwa ni waiguire ngikaya Andũ ega ndarĩ mũhinyĩrĩrie Maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũkana Ndioĩ wakirĩte ũnyonie wendereri Ngai wakwa ni waiguire ngikaya Andũ ega ndarĩ mũhinyĩrĩrie Maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũkana Ndioĩ wakirĩte ũnyonie wendereri Amuhura yuwa gũtirĩ thayo Mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia Kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũĩ Nĩmanyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo Arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera Makĩaga bata wa gũcera na mũndũ taniĩ Na nĩmatondoithia kĩmateithirie nake Ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya Andũ ega ndarĩ mũhinyĩrĩrie Maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũkana Ndioĩ wakirĩte ũnyonie wendereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya Andũ ega ndarĩ mũhinyĩrĩrie Maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũkana Ndioĩ wakirĩte ũnyonie wendereri
Weka baridi kidogo.